Wagagu nĩ ũgũmĩire thibitarĩ ya Nairobi thutha wa mũndũ ũmwe gũkua kumana na mũrimũ wa Kuharwo Gatema. Kũrerĩkana atĩ mũndũ ũyũ nĩ ararigitĩtwo na kũheo rũtha, no thutha ũcio areherwo makĩria na gũcokio thibitarĩ-inĩ ũyũ na gũkua kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ihinda-inĩ o rĩu andũ angĩ 7 arĩa marutaga wĩra mũkawa-inĩ ũrĩa ũrĩ thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩno. Ona thengia wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno kuga nĩ andũ 8 magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, ũhoro wa kwĩhokeka ũrauga atĩ makĩria ma andũ 23 nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ mweri ũyũ. Mweri mũhĩtũku mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrigitani ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Lucina Koyo nĩ atũmire marũa kũrĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na kũmahe mũkana atĩ kũrĩ na ũgwati wa gũtuthũka mũrimũ wa Kuharwo Gatema matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi. Kwa ihinda rĩrĩ mũkawa ũyũ ũrĩa ũrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũhingwo gũkũ thuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.